Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka. Muhia wa maingĩ arauga arĩ na a new girlfriend, but kũrĩ na kaũndũ andũ ma note gatarĩ ga kawaida about girlfriend ũcio wake. Tũtanaceneneka icio makĩria, ndũkariganagĩrwo tũrorete gũkinya Kikuyu community to 100k subs. Koguo werorera video citũ kamekaga sure nĩ wa subscribe. Mũthenya ũmwe thutha wa Muhia gũcemania na Kanaite na Luciana live na gũcamirwo nĩ wendo wao, Muhia nĩ aingĩra nenda-inĩ na acokeria arĩa othe maramũkagĩrĩra nĩ ũndũ wa gũteo nĩ wa ihinda rĩrĩ thutha wake gũte Luciana na gwĩciria Luciana ndakanona wa kũmwenda. Na nĩ ũndũ wa ũrĩa ndeto ici cia Luciana na Kanaite ingĩire cama na gũtũma mafans ao mathiĩ na mbere kwagithia Muhia toro, arĩkĩrĩria na gwĩthondekera ka girlfriend na njĩra ĩrĩa andũ marauga nĩyo Muhia arahũthĩrĩte gũthondeka rwĩmbo rwa gũthaitha Luciana macokanwo. Thikũ ici mũndũ no ahũthĩre thimũ na akorwo agĩthondekera anything arenda, nginyagia girlfriend, ũndũ ũrĩa andũ maretĩkia nĩguo Muhia ekĩte na AI nĩguo tu ahote gũcindana na Luciana na Kanaite arĩa maronekana kũhĩnjio nĩ mao. Nish Karo a comment thutha wa introduction ya Muhia kiuga, lakini can somebody tell me if this is not sogam in form of a woman, mbona mnafanana? Muhia oya mbica yake ahũthĩra AI na convert to be a woman, ta Leila ehingũrĩra social media account njerũ, korwo agĩkommentera social media ciake na account ĩyo ya girlfriend ũyũ quote in quote wa AI. Pressure nĩ ĩingĩhĩire Muhia, no nĩtũthiĩ na mbere kwaranĩria down the comment section, no kamekaga sure hingo ciothe werorera video citũ nĩ watiga wa subscribe. Tucemanie na wa next one. Nayo ngui ĩrĩa gwĩtwo Muhia wa maingĩ ĩrĩa tũire hũra channel citũ rĩ, nĩ kũhitha arahithire channel. Mũtiga sympathize na ngite ĩyo, nĩ kũhitha hithĩte channel. YouTube ndĩgwetagĩrĩra ndĩkona wĩra waku wa gĩko atĩ no yeterere ambe kũrĩhe nĩgetha warĩa mbia rĩu ũhorie channel.